ndĩ benefitaga na thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ no ta nyũngũ ndĩrugaga ndĩrĩ yakĩrĩa ĩraruga na agĩcoka akiuga nĩguo ngoro ĩno ĩheo na nĩguo ĩhote kũruta wĩra tondũ kĩĩga kĩu kĩa ngoro nĩgĩkoragwo kĩrutĩte wĩra mũno rĩ nĩ kĩheagwo thakame nĩ arteries tũciĩtaga coronary arteries na unfortunately rĩ mĩkiha ĩyo ĩthiaga njĩra ĩmwe ndĩcoka atĩ ti ũrĩa atĩ ũngĩhinga ĩno ĩrĩa ĩngĩ ĩtware ndĩrĩ collateral flow nĩ one way yahingĩka rĩ nĩho nĩkosaga thĩna wa ngoro twanjie nyamũ ĩno ĩtagwo heart attack na heart attack rĩ na kĩ medicine kĩo twĩtaga myocardial infarction na myocardial infarction rĩ nĩ harĩa mĩkiha ĩrĩa ĩratwara thakame nĩguo ngoro ĩhote kũhũra rĩ the coronary artery rĩ nĩ harĩa ĩhingĩkaga ĩgathingĩka so nĩ yaremwo nĩ gũtwara thakame harĩa mbere ũkĩra na ischemic condition ĩno ngoro yaga thakame rĩ mũndũ ũcio nĩ athiaga nginya no agĩe nginya ĩno ĩngĩ yagĩtwo kĩ cardiac arrest ũngĩrora harĩ risk factors cia cierĩ rĩ basically nĩ atĩ andũ aya nĩ twambe tuge ndariri twambe tũcinyitithanie cierĩ iria tugaga similarity na differences warora kire mũndũ wothe ũranjia kũgĩa thĩna wa ngoro rĩ nĩ ũkuona agĩa na thĩna wa gũkorwo agĩturwo nĩ gĩthũri heka kaũndũ ũkaigua kwĩra nĩ ndĩraturwo nĩ gĩthũri na nĩ egũcoka wĩigue nyingĩ anjia gũkwĩra nĩ araremwo nĩ kũhuhia nĩ araigua thiũrũra nĩ arathigina tũmĩtaga diaphoresis no ti gũthigina kũrĩa gwa kawaida kũnogerera ũkaigua arathiĩ akerigwo agacoka mũndũ no ũcoke wĩigue nyingĩ nĩ anjia gũkorwo akĩremwo nĩ kũhuhia na ngoro ĩkĩanjia kũhũra ici nĩ ndariri cia ngoro na atumia mũno tondũ tuĩria wa ngoro ũrĩa wekĩtwo tene rĩ wekagwo harĩ athuri atumia kaingĩ matia involvagwo research-inĩ so nĩ tũĩ atumia rĩmwe na tũmetaga rĩngĩ typical presenters no igue mũtumia akiuga nĩ aturwo nĩ nda ha rũgongo kana kũrũngũrĩrwo kana kũigua kahaco gagĩtura icio ciothe no ikorwo ci mathĩna ma ngoro kĩrĩa gĩtũmaga na risk factors ti kuga causes no more so risk factors rĩ wa mbere nĩ family history nĩ kũrĩ angĩkorwo family yanyu nĩ ĩrĩ thĩna wa ngoro onayo nĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati-inĩ ya kerĩ nĩ age mĩaka ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ kaingĩ andũ manjia gũkinyia 40s and above arũme atumia kaingĩ nĩ after menopause nĩ manjagia kũgĩa mathĩna maya ma ngoro ningĩ nĩ kũnyua thigara njohi cholesterol iria ũiguaga maguta marĩa mathiaga mĩkiha-inĩ gũkorwo mũndũ ndara exercise mũndũ akorwo rĩngĩ nĩ arĩ na kĩndũ twĩtaga sleep apnea andũ aiguaga mang'orotaga mũno ũtukũ ta maraitwo na metoro mũkaigua mũndũ ũcio nginya nĩ aratithia kũhuhia ũgakora mũndũ ũcio nĩ anjirie gũkorwo ona ũritũ twĩtaga obesity icio nĩ risk factors cia ngoro so harĩ heart attack nĩ mĩkiha ĩhingĩkaga period harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cardiac arrest nĩ kĩndũ kĩagia ngoro rhythm tondũ ngoro rĩ nĩ ĩrĩ thitima cikaraga igĩkĩraga na kaingĩ ciumaga harĩa rũgongo ĩrĩa twĩtaga SA node iharũrũkĩte harĩa kĩanda wa ngoro harĩa ũkĩona rĩ twĩtaga Purkinje bundles of Purkinje harĩa thĩ rĩ ĩharũrũkaga ĩgaikara ĩkĩhũraga thitima ĩyo na thitima ĩyo nĩyo ĩtũmaga ngoro ĩke atĩa ĩikare ĩgĩthitũkaga gũthitũka kũu nĩkuo kũhũra thakame na gĩruo yathitũka ĩkaringa thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ ĩgathiĩ ĩgaikara ĩkĩhũraga na yagũtha ũguo rĩ over 50% ya ngoro ĩrĩa thakame ĩrĩa yuma ngoro-inĩ rĩ ĩthiĩ ĩyo ĩngĩ rĩu ĩkorwo ĩgĩka atĩa so cardiac arrest nĩ kĩndũ gĩothe gĩkũrehe thĩna gĩkos ngoro ĩrege kũhũra ĩrĩa ĩhũraga ti kũhinga ĩrege kũhũra ĩrĩa ĩhũraga hĩndĩ no rĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũnyite wega rĩ gũtirĩ mĩkiha mĩrũgamu gũtonginya ĩkorwo mĩhinganu ĩno ĩkorwo ĩhingũkĩte wega piũ no rithimu ya ngoro rĩ nĩ eka atĩa nĩ yathũka rĩngĩ mũndũ yahota gũkorwo ngoro yake kũhũraga wega rĩngĩ nĩ arĩ diabetes kana pressure kana rĩngĩ cholesterol kana nĩ maũndũ ta macio atũma rithimu ya ngoro ĩthũke rĩngĩ angĩanjia ngoro ĩyo rĩngĩ ĩthiĩ kahora ĩno egũkinya handũ ngoro ĩhiane ta yate rhythm kana ngoro yake ĩteng'ere tachycardic such that egũthiĩ akinye ngoro ĩruci nona ũrĩa fan belt ĩrucaga track ĩkauma kana rĩngĩ akorwo na ngoro ĩyo rĩ nĩ ĩgũikia nyamũ twĩtaga VTAC rhythm iria itangĩhota gũcontrolĩka aya rĩ specifically nĩ arĩa wonaga movie-inĩ makĩhũrwo
macini ku jumpstart one tari ku jumpstart ngoro yo niguo ngoro actually very true actually ku jumpstart rhythm yo coke haria yagireire so you know electrolytes modo ona gitumi kiria gituma dialysis unit ici wone twikirite ri ni ku avoid yo cardiac arrest tondu ungiaga guthi dialysis wi murwaru wa dialysis potassium ne thia iguru muno na ekosa ngoro eka lose rhythm ikahiana ta ya goroka ikahura kiundutho one itaina mutaratara ati ndirahuro kaunti iria citaragwo very true no atiriri ndagitari Sheshe ni hakuhe nawe.